Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgathĩrĩirio nĩ gũkorwo ũrĩ mũhari wa mbere kũiyũkia na njĩra njega ũheani wa njanjo ya COVID-19 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ũnyihu wa njanjo mũthemba wa AstraZeneca ũkoretwo ũrĩ gĩtango thutha wa kĩranĩro kĩa njanjo ya kerĩ kwamba kũringa ihiga. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa thirikari kwamũkĩra njanjo ingĩ 358,700 kuma bũrũri-inĩ wa Denmark. This comes at a time when we really needed the vaccine. Because as things stand, you know that we started off with about 1.2 million doses. And so far we have already used up all the vaccines. We only have 5,000 vaccines remaining, and we are very sure that those are going to be used in the next coming days. So we're really delighted to be part of this journey and want to commend the government of Kenya about the fantastic job they've done so far in terms of COVID vaccination. So thank you very much. Kĩhũmba gĩkĩ kĩa njanjo kĩamũkĩrĩtwo nĩ maabithaa nene thirikari-inĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA na kĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki mũbango wa ũheani wa njanjo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ ũkĩhoywo kwĩyumĩria gũthara mweke ũyũ. So really our call to our fellow Kenyans is please, if you had received the first dose from Wednesday, when I'm sure that the vaccine will have reached most facilities in Kenya, we would wish that in the health facilities around the country, we would wish that people get out and go for their second dose. Kenya places a premium on this global solidarity. Solidarity among nations of the world, solidarity with important institutions like WHO, UNICEF and other UN agencies, and also solidarity at a multilateral level. Gũkinyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, andũ 192 na 93 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya kerĩ. Ona gũtuĩka Akenya makoretwo makĩerekeria mbũkĩrĩra ciao kũrĩ thirikari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kumana na gũtĩrio kwa ihinda rĩrĩa merirwo nĩ magũkinyĩrwo nĩ njanjo ĩno thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ thimũ-inĩ marĩkia gũthecwo ya mbere. We will be procuring 10 million Johnson & Johnson vaccines. And this is we've already put our commitment letter to the AU platform from where we will be procuring these vaccines. And so really we are on the right trajectory as far as vaccinating our people is concerned. We expect the 10 million doses in August. So from August we should have sufficient doses of vaccines that should carry us through at least for the next 2 to 3 months after we have received them. Rĩu nĩ kwarirwo mĩtaratara ya ũrĩa njanjo ici ikũnyagio thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte. Kenya yamũkĩrire kĩhũmba kĩa mbere kĩa njanjo milioni 1.2 mweri-inĩ wa ĩtatũ, gĩa kerĩ gĩkiuma bũrũri-inĩ wa India na rĩu gĩkĩ gĩa gatatũ kiumĩte bũrũri-inĩ wa Denmark. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.